Ona thengia wa Trizah mamake mũraya gũkorwo akiuga mahinda kwa mahinda atĩ nĩakĩrĩkĩtie kũ-heal kuma nguraro ĩrĩa agĩkorirwo agĩtũngio nĩ mũthuriwe Karangũ wa mũraya. Rĩu Trizah nĩarĩkĩtie gũtuthũra gĩcanjama kĩnene kĩrĩa gĩgĩtigĩte Akenya na ciũria kĩondo rita. No kamũira ngĩgũtarĩria maya mothe, Ngai gũthaitha na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. Rĩrĩ Trizah agĩkoretwo akĩgwetagweta Karangũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Akenya nĩmakoretwo makĩmwĩra na magagĩkorwo makĩmũkũmithia na njĩra nene, kũrĩa angĩ maragĩkorwo makĩmwĩra akĩrĩkie kũ-heal na agĩkorwo akĩ-move on na mũtũrĩre wake. Trizah nĩonekaga kũrarakwo nĩ ũhoro ũcio na agagĩkorwo akĩyumĩria na ũcamba mũingĩ na agagĩkorwo agĩtarĩria atĩ ye nĩarĩkĩtie gũkĩ-heal kaimana. Kenya nĩmagĩkoretwo makĩonania nganja na ndeto ĩyo ya Trizah atĩ nĩarĩkĩtie kũ-heal, kuona akoragwo agĩikia mĩgwĩ once in a while na agagĩkorwo agĩtiga Akenya na ciũria nyingĩ. Na weekend ĩyo ĩragĩkorirwo ĩgĩthira, Trizah na Karangũ wa mũraya nĩmagĩkorirwo makĩonekana me hamwe mũthenya wa Saturday, na Akenya magĩkĩrigwo kana aya erĩ nĩmakĩrĩkĩtie gũ solve issues ciao na magagĩkorwo magĩcokanwo. No ĩndĩ mũthenya wa Kiumia maũndũ nĩmonekire ti ũrĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ground, kuona Karangũ wa mũraya aumagarĩtio nĩ mũtumia wake wa kerĩ Carol Kim nĩmagĩkorirwo makĩonekana kanitha-inĩ wa Mary Lincoln, na Karangũ wa mũraya akĩonekana akĩrĩra mũno na agĩgĩkorwo akĩhoerwo nĩ Mary Lincoln. Rĩu ũndũ ũyũ nĩũtuthũrĩte ciũria nyingĩ, kuona Karangũ na Carol Kim nĩ hinya ũgĩkorwo ũkĩmona publicly me hamwe, no ĩndĩ rĩu Karangũ nĩeyumĩrĩtie na agagĩkorwo akĩonania atĩ gũtikĩrĩ ũndũ arahitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na agagĩkorwo akĩ-embrace Carol Kim eta mũtumia wake wa kerĩ. Na kuona Karangũ no aragĩkorwo akĩgerera maũndũ maritũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona ona ndakĩrĩ aragĩcokereria ũũ wega, rĩu nĩaragĩkorwo akĩonania atĩ nĩma ndaragĩtigana na Carol Kim nĩũndũ wa ũrĩa Akenya kana public maragĩkorwo makiuga. Rĩu thutha wa Trizah mamake mũraya gũgĩkorwo akĩona mbica icio cia Karangũ wa mũraya o ũndũ ũmwe na Carol Kim me kũrĩa kanitha-inĩ, Karangũ agĩkorwo akĩhoerwo, nĩathiĩte na mbere nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kwandĩka, leo kuna picha nimeona nikacheka, akang'aũka thĩ na mĩtheko na kuga maya mahoya Mwathani gitagĩra ciana citũ citikanareherwo maroho Ngai. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Trizah agĩkũmithia gĩko kĩu kĩa Karangũ wa mũraya gũgĩkorwo akĩhoerwo, kuona Karangũ wa mũraya nĩagĩkorirwo akĩigĩrĩrwo moko nĩ Mary Lincoln, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte icanjama nene. Trizah agathiĩ na mbere na kuga egũcokagĩria nduta wa Karuru akamwĩra we kumbe watu hujifanya ati bado sija-heal. Akang'aũka thĩ na gũtheka na kuga mimi nilipatana na post jana nikakumbuka juzi mtu akitufuata hadi kwa choo ukiachwa achika. Na Akenya aingĩ nĩmaragĩkorirwo makĩona ndũmĩrĩri ici ta iragĩkorwo ikĩrongorerio ex-husband wake nĩwe Karangũ wa mũraya, na Akenya magagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩ-insist atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa Trizah mamake mũraya agĩkorwo akĩ-divorce mũthuriwe Karangũ na agĩkorwo akĩ-move on na mũtũrĩre wake, kuona aya erĩ gũtironeka ndariri cia gũgĩkorwo magĩcokanwo na magĩkorwo makĩrũmia mũciĩ wao, kuona ndeto nĩiragĩkorwo cikiuga atĩ Karangũ nĩarĩkĩtie gwĩka ũhiki wa kanitha na mũtumia wake wa kerĩ Carol Kim, kuona rĩu gwa kahinda gaka Carol Kim nĩaragĩkorwo akĩonekana ena mbete kĩara kĩrĩa andũ makĩrĩhikania magĩkĩraga, no tũtikĩrĩ sure na ũhoro ũcio, no gũkĩona gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria ngĩtigĩre hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ ciĩgiĩ ndeto ici cia Karangũ na atumia ake. Njĩra thĩinĩ wa comment section, ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share na gũ-comment. Ngakwendithĩria mahinda mega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twendithanio nĩ mwene Nyaga. Bye bye.